kayukamo igi tugithathaura magatheti Thacio gwona thaa imwe gatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa keri na ni mweri 15 mweri-ini wa kana imaya magatheti tukwambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo muthenya wa umuthi na ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo maũndũ maingĩ no maya nĩ marĩa makĩmutetwo rangi. Serikali kutathmini upya sera ili kufanikisha vita dhidi ya virusi vya ukimwi. Ajali za pikipiki zaua wengi kuliko za magari. NTSA kudokeza. Kolera yaua watu 5 Kisumu. Wawili waliokufa maji bahari Hindi wapatikana ufuoni Lamu. Usalama hatarini, polisi wakiwauzia raia vitoa machozi. Ruko kikaangoni kuhusu madai ya kutolipa kodi. Justin Muturi yuko nasi harakati za 2027, adokeza Wamalwa. Maswali tele yaibuka kuhusu kifo tata cha mwanahabari Apollo. Aliyetishia kumvua nguo mbunge ajipata kizimbani. Aliyeteuliwa na William Ruto ashtakiwa kwa ulaghai Machakos. Guu ndani na guu nje ndio mchezo wa ODM. Orosho niguo heto alie gatheti ino na hagekirwo mbica nyingi muno. No bicera nene fiu hagekirwo ya Raila Odinga. Mwena uyu hagekirwo andu aria mararegana na Raila Odinga na makarwa na thirikari mario kiama-ini giake kia ODM ta Babu Owino, Senator Edwin Sifuna, Governor James Orengo. Azoka ekiro mwena wa aria maretwo vibaraka wa serikali ndani ya ODM. Mbunge Peter Kaluma, mbunge Junet Mohamed, Senator Oburu Odinga. Nekadika midomo miwili ya ODM. Tangu kinara wa ODM Bwana Raila Odinga anza ushirikiano na serikali ya Rais William Ruto, chama chake ni mnara wa Babeli. Ipo kambi ya makombora dhidi ya serikali kila inapokosea, lakini upande wa pili kipo kikosi ambacho hakina tofauti na kwaya ya sifa ya serikali kwa lolote. Mirengo hii miwili inapouma na kupuliza serikali, Raila Odinga amesalia kimya, maji mtungini. Okay, malia me gatheti ni dena shiro sinero na dena gatheti da tunagoberi na korani mariko maheto litokata dine kambere ka gatheti sisio they that too. Bishaya page 1 gatheti ne atestare ne a general a jesio de wedega kohuro kaweta go general Ogolla. Na gatheti na gatariria maodo maigi ma olia ega te o ne moduli wega te o bere a kohuroka. Na gatheti na gatariria generals last wish Nekeida kiria turathi gukongoira mwaka omwe okumahederia agwire na ndege helicopter ne ashokire komoraga na no yashokire kuraga andu angi mari na ndege-ini gutire kwarutwo wega thiboti njithiranu ona gutwika kiumia kihito kumuthenya wa gatano thirikari ni narutite riboti ya kuga ati ndege no yagwite ni undu wa injini gutwika ati ni yagite na gathina no andu aingi atarauma koiga giki ni kiundu gitaratauka ati riboti ino ina mahoro na netigite ciuria imwe itari na nja ne gukanegetha gutariria maundu macio mothe ni undu wikirirwo no ukarikerio muno ne gatheti ino ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation. Why is Kenya still in Haiti? Gatheti no kuliroria kioria. Ni okuligane twatwarire borithi anga ni 600 rimwe ngaigwa ni 700 aria mathire mission area turatongoria kuria bũrũri-inĩ wa Haiti. No gatheti no roria niki tureka bũrũri uyu wene. Mabũrũri maria moigite ati ni megũikorwo makinyitirira mission ino kibeca. Mabũrũri maya ni matiganeirie mission ino bũrũri ta America. Aya ni andu meherire maundu maya mothe. Borithi aria mekuria ni kuratuika mena mathina maingi nginya matharaita maria mahetwo kuratuika maya ni matharaita namo matagi kinyaneire ni matharaita kuratuika ati matikinyaneire na kiki nikio kiundu kimwe kiria kinatuma borithi ya mekole ugwati-ini o muthenya no na kiundu giake hani ati borithi eri kana matanyiheire ria kuma bũrũri-inĩ wa Kenya ni makuite na angi magacoka kugia nguraro na maundu magathi na mbere na kuritwa kuratuika ona gengi iria twathiaga kuhurana nacio cia wikinae kuria Haiti handu ha kuhoerekera gengi ici ni kuroneka ni hinya igite ona aria marahatiririo ti gengi tora turagwate ni kuhatiririo na itindiko muno gengi ici ni hinya igite andu aria marahatiririo ni borithi aya amwe marathie maundu-ini maya ma wigi wa thayo bũrũri-inĩ ucio wene. Gatheti ya People Daily, Kenya's face of tyranny and wastage. Gatheti na rari horo wa thabari ya President William Ruto ni thabari iria akoretwo kana thabari iria akoretwo agithie atuikanitie
kundu gutiganite bururi-ini uyu wa Kenya no Thabari ona mwera muliko ni Thabari President aratumite gicigo-ini kia Mount Kenya ino yari Thabari ya kuguciriria andu gicigo kia Mount Kenya na kuria kungi arathii uguo no uguo arenda kuguciriria andu thirikari yake ni thiete uguo ikoneka ni irate ngumo koguo no ni Thabari kana ici ni Thabari arathii nigetha agerie gucokia andu thirikari-ini no Thabari teno ya Mount Kenya ni yukirirwo muno kuratuika maya ni maundu ma uitangi wa mbeca munene gutire Thabari anahuthira mbeca nyingi ta Thabari ya President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya na gwacoka gukamurikwo gwatuika Thabari ici ciothe President arathii ni Thabari arahuthira mbeca nyingi muno ni gutuikite maundu ma mobilization ni maundu marahuthira mbeca nyingi muno andu aria ingi makoretwo thiini wa micemanio ya President makiugiriria makihuraga ruhi aya ni andu agukeneo kanyamu magaikia muhuko nigetha magikorwo magitheka na kuhura ruhi maundu maya mothe makonania kandi witangu wa mbeca tondu uyu ni bururi utari na mbeca uyu ni bururi wina mibango miingi rugamite oro uguo handu ha President guthii Thabari-ini cia giciaca na cia kambeini abati gukorwo agitwara mbeca icio maundu-ini mangi ma bata macio ni maundu maria me ngathiti-ini rucini ruru na ni ngwambiriria kurikeria ndeto tori irataririo ni ngathiti ino ya The Standard ngathiti-ini roiga atiriri ni mwaka umwe mugima kuma hindi ria munene wa jeshi General Francis Ogolla agwire na ndege yake jeshi na agicoka gukua me hamwe na andu angi aria mari nao thiini wa ndege iyo ona muthenya wa umuthi no kuri na ciuria ciigi mutino uyu wa ndege General Ogolla ari mu jeshi muhe gitio ona gutuika ni kwageire na drama yokite ithurano-ini cia mwaka wa 2022 hindi ria gutuikaga ati ni umwe wa aria mathiite kuria gitariro-ini kinene gia kura kuria Bomas of Kenya na ati mathiite guthinikiriria moimirira nigetha ati President William Ruto gatangatho ati niwe muhotani ti andu aingi moi General Ogolla wega ti andu aingi makimoi wega ja wa utungata wake wa kijeshi no undu umwe wiho ni ati mbere ya gikuo giake kuri Julai 11 mwaka wa 2012 General Ogolla ni andikithitie ndumiriri yake ya kwigaya iria itagwo will na kuiga angihuruka uria utonga wake ugicoka gutuika ni ukugayanio Ogolla acokire gukua April 18 mwaka wa 2024 uguo ndeta kuuga ati akwire miaka 12 thutha wa ndumiriri yake ya kwigaya akwa andu engire meciritie ati ni egukorwo akiigwo muno ni undu wa kirugamo giake gia kibururi ni wiguaga andu ni maigwo ni undu wa itio cia muthia no we Ogolla ni kumbukitie ati ni andikitie akoiga athikwo na ihenya na ni oigite ati thikũ ithatu itigathire atathikitwo na gutigatindirirwo maundu maingi ta maria metagwo ma memorial maundu maingi na magongona maingi ni oigite maundu macio mothe ndekwenda oho ni oigite family yake ndigekire gitangatho gia gikuo giake ngathiti-ini na ndigekire gitangatho ta gike TV-ini kuria maundu kana ndumiriri ici cia thiini ni irono nacionetwo ni ngathiti ino na gwacoka gwatuika ati kuria endaga kuhinyiriria ndumiriri maundu maria endaga family ikorwo ikinyita maundu maya Ogolla andikithitie na ndemwa nene nigetha andu a family yake magithoma ndumiriri yake ya kwigaya matigakorwo mena nganja utonga wake generali atigeire morio na mwari wake akiuga nio maricoka gutuika arugamiriri a utonga wake hi kurora maundu make na koiga ati kana koiga ati umwe agikua either morio kana mwari wake ari na ciana igiri umwe agikua kana aremwo ni wira ucio ati ucio ungi niwo kuoya urugamiriri wa utonga ucio wake ari o wiki no ni oigite ati acio eri amurite kurugamirira utonga wake gutire mbeca mekuheo makiria ni undu wa kuruta wira uyu wa urugamiriri uguo hatiri uguni munene megukorwo makiona ni undu wa urugamiriri wa utonga uyu wake guoka ni ugayania wa indo generali ni agayanitie indo ciake na akagaira mutumia wake na ciana ici ciake igiri mutumia atigeirwo nuthu ya utonga ucio wake ciana cieri ikagayana nuthu wewe ungi uguo ni kuga 50% ya utonga wake atigeirio mutumia wake murio wake agakorwo akimukira 25% na mwari wake nake akamukira 25% icio ni mbeca cia utungata wake wa kijeshi na hihi tukiuga marihi mangi maria mothe magigicoka gutuika ni magikorirwo ho oho generali ni atigeire mutumia nyumba iri Hatheru Road guku Nairobi ino ni apartment na koiga ati hindira mutumia angigakorwo nake atariho ciana ciake nicio igacoka gutuika agai a nyumba iyo mwari wake witagwo Lona Aching nake ni atigeirwo nyumba iri Pagani guku Nairobi na agitigirwo shares ciothe iria ari nacio thoko-ini ya wendia wa shares Aching no acokire gutigirwo Bible Ogolla endete muno ni gutuikaga ati Bible ino ndameigaga thi ndametigaga na nigutuikaga ati ino Bible yari ya Cũe wa Aching uguo ni kuga Ogolla ino Bible yari ya nyina na niyo atigire mwari wake na ni Bible yari ya Kijaruo murio wa Ogolla nake etagwo Joel Abuku nake ni acokire gutigirwo nyumba iri kuria mwena wa Siaya na agicoka kuheo nyumba oro ingi guku Pagani Nairobi na akiuga indo ici ingi ciake ciothe iria tungite ni indo personal belongings indo ta micoro indo ta mbica ati onacio ikorwo ikioyo ni murio uyu wake uretwo Joeli no general no igite ati nguo ciake
ciake iria ekiraga itikananeo mundu na nĩ oigĩte atĩ angĩgakua nguo ciake ciothe ikacoka gũtuĩka nĩ cia mundu mwaki icinwo no atarĩiria koiga atĩ angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo kĩho no ndagwetete thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake ya kwĩgaya atĩ mwarĩ na mũriũ wake maikare thĩ nĩgetha maĩtĩkanĩrie ũrĩa indo ta icio mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũcigayania. Ogolla agĩũka gũkua nĩ gũtuĩkaga arĩ na ũtonga ũtanyihĩire ciringi mirioni 150 nĩ arĩ na manyũmba, nĩ arĩ na mĩgũnda, nĩ arĩ na shares thĩinĩ wa kambuni ya wĩigithia, kambuni ĩtagwo Ferora, na nĩ arĩ na mbeca iria ciarĩ thĩinĩ wa akaunti ciake cia bengi. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere oiga no arĩ na ngari ithatũ, nĩ arĩ na nyũmba igĩrĩ na mĩgũnda kũrĩ mwena wa Siaya, na no arĩ na mĩgũnda kũndũ gwĩtagwo Alego East na Alego Central. No generali gũtirĩ kĩndũ atigĩire family yake nene ĩrĩa ĩtagwo extended family, ndatigĩire ũtonga wake family nja wa mũtumia wake na ciana. Arĩa angĩ acio magĩtwo nĩ nyũmba yao, acio gũtirĩ kĩndũ amatigĩire. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake general andĩkĩte atĩ kũrĩ andũ acio angĩ othe arĩa aigĩte nĩ andũ aitũ kana andũ a family othe amatigĩire good luck, amatigĩire ndũmĩrĩri ya wendi mwega, gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe amatigĩire kĩngĩtwo atĩ nĩ ũtonga wake. Ogolla arĩ mũndũ mũkiri na ti maũndũ make maingĩ moĩkaine. Ndeto ciake iria hihi ciokire kũmenyekana mũno nĩ ciĩgiĩ ngucanio cia gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkaga atĩ we mena Kennedy Kĩhara ũrĩa warĩ principal administrative secretary wa wabici-inĩ ya president, o ũndũ ũmwe na Hilary Mutyambai ũrĩa nake warĩ inspector general wa borithi, na andũ angĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ mathiĩte Bomas mathaa ma ũtukũ na mathiĩte atĩ kuuga ithurano ithogwo, na atĩ nĩ moigaga President William Ruto ndabatiĩ gũkorwo agĩtangathwo ta mũhotani, na nĩ moigaga atĩ kana hĩndĩ ĩyo gũtuĩkaga nĩ mahinyagĩrĩire makoiga atĩ nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri atĩ maũndũ maya ma William Ruto gũtangathwo tarĩ mũhotani macoke gũtuĩka nĩ mekũigwo mũhohio. Hĩndĩ ĩyo Ogolla akĩrĩ deputy mũnene wa mbirarũ, no na kũhana ũguo President William Ruto nĩ acokire kũmũtua mũnene wa mbirarũ kũrĩ April 23 mwaka wa 2023. No kĩũndũ gĩkĩ mũno nĩ kĩonekaga gĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa mawatho marĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa jeshi marĩa metagwo General Toje rules. Ogolla aingĩrĩte jeshi-inĩ mweri wa kana mweri 24 mwaka wa 1984. Mwaka wa 2018 nĩguo amũrĩtwo gũtuĩka commander wa Air Force. Mbere ĩyo nĩ atungatĩte ta deputy commander wa Air Force, no anatungata ta base commander kũrĩa Laikipia Air Base, agatuĩka commanding officer wa tactical fighter wing, na arĩ mũrutani wa ũtwarithia wa ndege cia mbirarũ thĩinĩ wa Air Force Flying Training School. Ngathĩti ĩno gatarĩria maũndũ make ma ũtungata na kũrĩa anatungata nginya mabũrũri mangĩ ta kũrĩa Yugoslavia. Tũrore mutino ũyũ wacoka gũtuĩka atĩ nĩguo oragire General Ogolla. Ti maũndũ maingĩ moĩkaine nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ megiĩ mũtino ũyũ, no helicopter ĩrĩa agũire nayo nĩ ta yarĩ na gĩthĩna. Kũrĩ Januari 24 mwaka wa 2024, helicopter ĩno kũratuĩka nĩ yombĩte na njĩra ya naihenya kũrĩa Siraisia Primary School kwa mwena wa Kajiado, na yombĩte oro rĩmwe hinahi ĩrĩ na mathĩna. Yarĩ ndege mũthemba wa Huey ĩno yo ĩtagwo Bell UH-1, nĩ ndege ĩthondekeirwo kũrĩa Amerika, na ndege ici nĩ tuge ti njerũ, nĩ ndege ngũrũ mũno, ona gũtuĩkaga atĩ ndege ĩno no korwo kũrĩa Amerika itikĩhũthagĩrwo. Ndege ici rĩa mbere ciombũkĩte mwaka wa 1956 na igĩcoka kũgĩa ngumo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara ya Vietnam. Ũguo Ogolla ndege ĩno arĩ nayo no tuge ti ndege yarĩ njerũ, nĩ ndege yahũthĩkangĩte na nĩ ndege yaikarĩte mĩaka na mĩaka. No nĩ tũcoke harĩa nĩ yomba emergency landing thukuru-inĩ wĩ kũrĩa Kajiado hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri wa Januari. Thutha wa mĩeri ĩtatũ kũrĩ mweri wa kana mweri 18, ndege ĩno nĩguo yacokire kũgwa ĩna General Ogolla na andũ angĩ kenda aingĩ nĩ gũgĩkua makuire. Riboti ya gĩthirikari nĩ ĩrarutĩtwo mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru, na riboti ĩno ĩkoiga atĩ ndege ĩno nĩ engine yayo yacokire kũrehe thĩna. No atongoria angĩ ta Kalonzo Musyoka nĩ maroiga macio nĩ maũndũ ma maheni. Kalonzo aroiga tiguo, na Kalonzo aroiga ti ũhoro wa engine gũthũka atĩ maũndũ macio mothe marera no ti maũndũ mama. Kalonzo aroiga atĩ kuma hĩndĩ twagĩire na kĩũndũ gĩkĩ gĩa ithurano cia mwaka wa 2022, General Ogolla arĩ mũndũ wamũrĩkĩtwo, atĩ arĩ marked man, arĩ mũndũ wamũrĩkĩtwo. Kalonzo ona nĩ aroiga General Ogolla was taken out, kuga atĩ nĩ ta kũragwo oragirwo. Ataaramu a maũndũ ma aviation onao nĩ mokire riboti ĩno ya gĩthirikari na makoiga kwĩna ciũria na mahoro maingĩ mũno marĩa marona atĩ ona mathuthuria kana ciũria ici itiragĩa na anja thĩinĩ wa riboti ĩno. Engineer ũmwe mũnene na nĩ onete riboti ĩno no ndangĩenda kũgwetwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya ũrĩa me mariku, nĩ aroiga atĩ nĩ aronire riboti ĩno neno riboti ndĩrataũkĩka. Thirikari ĩroiga atĩ compressor ya ndege ĩno nĩyo yacokire kũrehe thĩna na ĩkĩaga kũruta wĩra, na atĩ ndege ĩno nĩkĩo yacokire kũharagana. Ataaramu maroiga compressor ndĩngĩaga kũruta wĩra o ũguo ĩrĩ nyiki, atĩ he ũndũ ũngĩ ũrĩa warĩ ho na riboti ndĩracoka gũtarĩria maũndũ marĩa mangĩ makĩrĩ ho. Riboti ya thirikari no ĩroiga atĩ mũtino ũyũ ndwarehetwo nĩ mahĩtia ma atwari a ndege, ndwarehetwo nĩ human error, na ningĩ ĩkoiga atĩ Kenya Air Force nĩ ĩrũmbũĩtie werũ na ĩkaruta mĩtaratara ya maũndũ kana ĩrĩa ĩtagwo
wetagwo standard operating procedures no ataramu ningi makoria mutaratara wa gicenjio niki na thirikari ni roiga pilots gutire mahitia mekite ndege no Ogolla agwire nayo gatheti no roiga ati yathondeketwo mwaka wa 1969 na yathondeketwo ni kambuni ya Amerika itagwo Bell ino ni ndege yarwite bara cia Vietnam na jeshi ya Amerika ikaiga ndege ino koguo iretagwo retiring magacoka makahuthira ndege ino magacoka makamiteania makoiga matikumihũthĩra ringi no kambuni ino yathondekete ndege ino kambuni ino ndoiga ya Amerika itagwo Bell ni yacokire kugura ndege ino ya kuma kuri jeshi migite kuria jeshi ya Amerika mamitete makigira ndege ino makimithondekania weru na yathondekania weru kana yathondekania weru igikirwo injini na igikirwo maundu mangi igicoka gutuika way to standard ogwo ndege ino nguru igikirwo kana igikwo ukarabati ndege yarwite bara cia Vietnam yekwo maundu maya ma ukarabati igicoka gutuika ati riu ni yacoka gutuika no yambiririe utungata ndege ino niguo yacokire kuri bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka wa 2018 na ciarehetwo cirĩ ndege 8 kuma hindi iyo ndege icio 8 ciarehirwo ithatu ni iharaganite no ndeto ici ikoretwo ikĩigwo irĩ thiri ni kurigaga gitumi kia ndege yagite na mathina maita meri gucoka gutuika ati niyo general munene wa mbiraru acoka gutuika ati ni arathie nayo maya ni maundu nginyagia muthenya wa muthi mari o kiriga githi na mbere na mareme gatheti-inĩ ĩno ya The Standard thirikari ni yambĩrĩirie kwagagia gatheti ĩno ya The Standard kana tuga nyũmba ĩno ya mohoro ya Standard Group ĩno ni gatheti kana nyũmba ya mohoro ĩkoretwo ĩkĩaria ndeto cararũkũ na kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũru kĩrĩa kĩratũma mambĩrĩrie kwagagio nĩ thirikari no ũndũ ũmwe ũrekwo nĩgetha gatheti ĩno ĩkirio nĩ kũratuĩka thirikari nĩ ĩtunyĩte Standard Group licenses ciothe cia ũtangathi na makerwo atĩ matirĩhĩte mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo marũa ma gũkanjĩrwo kwa licenses icio nĩ mandĩkĩtwo nĩ kana rũhonge rwa CA kũrĩ kambuni ĩno ya Standard Group na gatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga ati maya ni maundu ma kwagagio gatheti no ririkane niyo gatheti ya mbere bũrũri-inĩ wa Kenya yambĩrĩirie ũcabithia mwaka wa 1902 na gatheti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩraraka thirikari nĩ kwaria maundu gũtarĩ gwĩtigĩra na gatheti ĩno ĩkoiga no ĩgũthiĩ na mbere na kwaria maundu tondũ ĩraria maundu matarĩ ma matũhũhũ ĩraria maundu marĩa me mama no gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratuĩka atĩ nĩkĩo kĩratũma mambĩrĩrie kwagagio gatheti ĩno nĩ ĩretĩkĩra ĩkoiga nĩma ĩna thirĩ wa ciringi mirioni 48 no atĩ nĩ makoretwo na karĩko ka marĩhi na rũhonge rwa CA na karĩko gaka gakoretwo kĩho kuma Dithemba mwaka wa 2024 na nĩ makoretwo makĩrĩha ciringi mirioni 4 oro mweri tondũ ũguo nĩguo maiguanĩire no kũratuĩka ona hena karĩko na makoretwo makĩrĩha ciringi mirioni 4 oro mweri o rĩmwe rĩu nĩ marerirwo atĩ kĩrĩko gĩkĩ nĩ kĩeherio kana gĩtirakũranwo na licenses ciothe igakanjwo ici nĩ licenses nginya cia ũtangathi wa TV ngumo ta TV ĩrĩa ĩtagwo ya KTN no thirikari yo na ĩgĩthiĩ na mbere na gũkanjĩra licenses cia ũtangathi cia kambuni ĩno na kũratuĩka thirikari ĩna thirĩ wa kambuni ĩno wa ciringi birioni 1.2 kambuni ĩno ĩroiga atĩ ti ũhoro wa thirĩ tondũ karĩko gagĩtũire keho nĩ gũkĩrĩrwo marokĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩaria ndeto iria thirikari ĩtarenda ikorwo cikĩario mweri mũthiru PS ũrĩa warĩ ho wa ũkinyanĩria wetagwo Edward Kisiangani nĩ arĩkĩtie kweherio gatuo mũtari wa president nĩ akanjĩire kandarathi cia gĩthirikari kana nĩ akanjĩire kandarathi ciothe cia gĩthirikari kũrĩ nyũmba ĩno ya mohoro ya Standard na gũkũ gũkanjĩrwo kwa licenses gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa kũrũmĩrĩria kĩũndũ kĩu kĩa mbere ũririkane ceceni ĩyo ndagweta ya KTN nĩyo ĩrarehete ũrĩa warĩ deputy president Gathe wa Gachagua na agakĩaria maũndũ marĩa monekanire me maritũ mũno kũrĩ thirikari no ko gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa maũndũ marĩa marĩ kuo kũringana na gatheti ĩno roiga nĩ kwagagio ĩragagio nĩ ũndũ wa maũndũ gũkorwo ĩkĩaria cararũkũ gĩthiĩ kurekereria marebe gatheti-inĩ ĩno ya The Standard borithi rĩu nĩ maretha mũndũrũme ũmwe ũracuhĩrĩra helicopter kũrĩa mwena wa Migori kũndũ gwĩtagwo Ũriri mũndũrũme ũyũ nĩ amenyekanĩte rĩtwa rĩtwo Salamo Bise wa mĩaka 30 hĩndĩ ĩyo nĩ ũhiki kwarĩ wa mũini wa Kĩnjaruo wĩtagwo Prince Aida na mũndũrũme ũyũ kũratuĩka nĩ ta he kĩndũ etaginya arĩa marĩ thĩinĩ wa ndege ĩno hihi ta gĩtuĩku no angakĩaga kũneo na agĩcoka kũnyuĩra ndege ĩno na ndege ĩno ĩgĩcoka kũmbũka nake acuhĩrĩire no ndege yombũkane acunjũrũrũkĩte kwa mũnyaka nĩ acokire kuonwo nĩ mũtwari wa ndege nĩrĩo ndege ĩno yacokire gũthiĩ kũmũiga handũ mũgũnda-inĩ warĩ mũrĩme mũndũ ũyũ gũtangĩarĩ ũguo nĩ mũndũ ũngĩekorire ũgwati-inĩ mũnene mũno na mũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ akanĩtio mũno tondũ nĩ onekaga nĩ enda kũrũgĩra ndege andũ nĩ mamugagĩrĩria no ndaiguire no acokire kũrũgĩra ndege ĩno ĩkĩũmbĩka nĩ kũratuĩka atĩ mũtwarithia mũndũ ũyũ nĩ mũtwarithia na mũthondeki wa nduthi gĩcagi-inĩ gĩtagwo Rapogi kũrĩa mwena wa Ũriri aigwo thĩ nĩ ndege nĩ acokire kuoywo nĩ andũ a gĩcagi gĩkĩ agĩcũgagio mũno atuagwo ta njorua
ya kothi agicogio muno akiragwo we ni njorua na mundu ne kuratwika ati nake ni arega na muno kuri athii ni aroiga ati niwe mundu wa mbere gukuo ni helicopter gicagi-ini kiu gia kwao no riu tondu ni arethwo ni borithi mundu ni etharite na akahoria thimu ni arerwo ni borithi athii nigetha ataririe gitumi gia gucuhirira ndege ti nduthi riu ni arerwo athii agataririe maundu macio mothe ni gucoka nigetha tuthi na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini nguka na ngatheti ya Daily Nation na ndirakonda gweta horo wa Home Point Investment marakurehera Ushindi Gardens kure mwena wa Mwingi. Neno ne project hutitie rami ya Thika Garissa Highway mathaa meri kuma Thika Town marakwenderia buroti iria magayanite na muigana wa 50 by 100 no muno makiria thogora wa gutumana ni ciringi 130 guku ni kundu ngiaka nyumba yaku ya gwikira kana nyumba ya biashara ona maundu ma urimi na maundu megi urithia wa mahiu ni maundu mangiko magikinyanira site visit na muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday na ndurihagio oro na kinaba ya thimu ni 0797312151. Akaro, ugaga ati ni ndire romantic. Were wo twike romantic na ti kurota. Teka atiriri, nona gakuo kare gekiragwo ni nyina wa muraya karedi. Tathio tumirwo ta kau gutware mambatha. Haiya, mombatha ndagira ki. We tathio tumirwo gakuo i. Ucoke ugure nginya swimming costume. Ewe na ndeto nyingi atia. Kaita cagura box ndehotanira. Tara message ino. Oyirorere. We. Besa ici ciothe ni ciaku. Ona were wihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginya ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# ucagure box imwe gatagati kemwe na ithathatu amount ugekira 50 tu kameme kau kamuingi tugithathaura magatheti. Oya, gacokereria nigetha tuthi nawe na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru ino nayo ni ngatheti ya Daily Nation na tutacokete ngatheti-ini Kidani Mabati ni athondeki njorua a mabati ma gikiro kia iguru mabati ma mathondeketwo mari mathaka matungu wega na uguo ni mabati maikaraga na magagutungata ihinda iraya ni mekaga coating ya aluminium na zinc kana yetagwo alu zinc hari mabati mao gutigirira mabati maya ni megutungata na maikara ihinda iraya mena mabati mwanya ta Kidani box Kidani corrugated hena Kidani prime Kidani tile na Kidani zinc tile na bayo ya thimu ni 0709118300 tugicokereria ngatheti-ini ya Daily Nation. Ngatheti ino naiga ciuria cirioho cianiki Kenya bado tureka bũrũri-inĩ wa Haiti kũndũ gũkoretwo kwĩna maũndũ ma mwanangĩko. Kenya nĩta kũhagĩrirwo yahagĩrirwo thĩinĩ wa mission ĩno. Mabũrũri marĩa marĩho na marĩa moigĩte megũkorwo me thĩinĩ wa mission ĩno matiendaga gũtwara andũ ao Haiti, moigĩte nĩ mekũranĩra mbeca no rĩu kũratuĩka atĩ mabũrũri maya nĩ matiganĩirie mission ĩno na President William Ruto akoneka nĩ tawe wika atigĩtwo eke heavy lifting, nĩ atigĩtwo arĩ o wika etiĩndĩke thĩinĩ wa mission ĩno. Ĩno nĩ mission ĩtarĩ na mbeca na nginya indo cia wĩra iria maraheo kana iria makoretwo makĩhũthĩra ici nĩ indo kũratuĩka nacio irekererwo nganja iratuĩka itikinyanĩire. Nĩkĩo kwĩna ciũria nĩkĩ tũreka bũrũri-inĩ ũyũ wene kũrĩa ciana citũ irathiĩ na mbere na kuona mwanangĩko nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Tayari abitha erĩ a borithi a mathomo ma igũrũ, ririkane abitha atatũ twarĩte kũrĩa Haiti ti abitha ũguo, aya nĩ abitha elite a mathomo ma igũrũ, aya nĩ moragĩtwo. Ngatheti ĩno roiga omwe wao wetagwo Samuel Tompoi ari gĩkundi-inĩ gĩa borithi kĩrĩa gĩekaga operation kũrĩa Port-au-Prince mũciĩ mũnene wa Haiti hĩndĩ ĩrĩa macokire kũhũrĩrĩrio marithathi nĩ mĩkora ĩno na kwarĩ Februari 23. Hau nĩho Tompoi kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ oragĩirwo thutha wa mweri ũmwe borithi ũngĩ wĩtagwo Benedict Kafiro Kuria nake no acokire kũragwo nĩ mĩkora ĩno. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtekũheana ndeto ikinyanĩire maũndũ-inĩ maya, kũratuĩkaga atĩ nĩ gwethwo arethwo. No ngatheti ĩno roiga Kuria nĩ kũragwo oragirwo ona mĩkorere ya mũragire nĩ acokire kũthiĩ na mwĩrĩ wake na mwĩrĩ ũyũ kũratuĩka ona matirĩ maũneana no mathiĩte na mbere na kũũnyitĩrĩra. Akenya angĩ erĩ nao arĩa magĩrire nguraro njũru mũthenya ũyũ Kafiro oragirwo nao nĩ macokire kũrutwo Haiti magĩtwarwo bũrũri wa Dominican Republic, gũkũ nĩkuo makoretwo makĩamũkĩra ũrigiti. Kuria nĩ ngari-inĩ ĩtagwo mine resistant ambush protected. Ĩno na ngari ĩragwo atĩ no ĩrangendũthũki na ndĩkĩũndũ, atĩ ngari ĩno no ĩtengerere na flat tire, atĩ ngari ĩno no ĩngĩhũrĩrithirio marithathi atĩ rithathi ndĩngĩingĩra, no nĩ gũtuĩkaga atĩ ngari ĩno nĩ yathũkire ĩgĩthiĩ mission ya kũhatũra abitha mahatĩte na hau atĩ nĩho mĩkora yacokire kũhũrĩrĩria abitha arĩa marĩ ngari ĩno. No ũkone kuma moimire nĩgetha marore hihi ngari ĩno ũrĩa yagĩthũka, no hĩndĩ ĩrĩa ngari yathũkire haha abitha magĩcoka gũtuĩka maikara oro ũguo gĩturenge-inĩ kĩa mĩkora na makĩhũrĩrio marithathi. Hau nĩho mũborithi ũcio wa Kenya akuĩrĩire. No na gũtariĩ ũguo hena riboti ikoretwo ikiuga atĩ abitha nĩ makoretwo makĩrathwo me ngari-inĩ ici thĩiniĩ. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ kĩriga tondũ ngari ĩno ndĩbatiĩ gũkorwo atĩ no ĩingĩrwo nĩ rithathi. Kenya
twarite borithi matanyihire 600 kule bũrũri wa Haiti. No Kenya ũririkane ona tũgĩtwaraga borithi aya Kenya ndĩrĩ mũhaka ĩhakanĩtie na bũrũri wa Haiti. Gũtirĩ kĩndũ ũrona kĩmwe tũngiuga nĩ twendagia bũrũri wa Haiti. Ona ngwatanĩro cia kĩbarothi na Haiti twagĩire mweri wa kenda mwaka wa 2023. Neno nĩ ngwatanĩro yokire hĩndĩ ĩrĩa twaigire nĩ tũgũtwara borithi aitũ kũrĩa bũrũri wa Haiti. Mission ĩno ĩna mathĩna maingĩ. Ngari imwe iria borithi mahetwo cia gũtuta wĩra kũratuĩka ngari ici nĩ irogamĩte itiraruta wĩra tondũ nĩ thũkanu. Imwe nĩ ngari otogũndoiga ithũkaga na igathũkĩra harĩa horu mũno, harĩa obitha macokaga gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora ĩno ya Haiti. Neno nĩ mĩkora ĩtũire mbara na nĩ mĩkora ĩkoragwo na matharaita ũgwati. No mũno ngengi cia Haiti ona nĩ hinya igĩte ũrĩa twerĩtwo ate gengi ici nathi kuhukio gangi tikuhuka ihukite aria mahatĩrĩirio nĩ borithi aria matwarĩtwo gũkorwo makĩng'ethanĩra na gengi ici. Kenya tayari nĩ hũthĩrĩte ciringi birioni 5 na Kenya rahũthĩra mbeca ici ĩrĩ na mwĩhoko atĩ mbeca ici nĩ igakorwo igĩcokio nĩ rũhonge rwa UN. Kũrĩ mweri wa gatatũ mbunge nĩ ĩrahĩtũkĩtie ciringi birioni 2.5 kũrĩ borithi aria marathiĩ na mbere ũtungata bũrũri-inĩ wa Haiti. Mabũrũri ma bata ta bũrũri wa Amerika nĩ maninire ũteithio wao hĩndĩ ĩrĩa Donald Trump aingĩrire wabici-inĩ. Ataaramu othe rĩu nĩ maretĩkanĩria makoiga Kenya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta borithi Haiti macokoroke tondũ na gũkũ bũrũri-inĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri. No na ingĩ nĩ maroiga Kenya nĩ kũrũga yarũgĩire maũndũ ĩtataũkagwo tũkĩrũga na ihenya tũgĩtwara borithi aitũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ ta kũhagĩrwo twahagĩrirwo. Na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩna maũndũ maingĩ mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra ngũrĩkia na rũgano rũrũ atĩ nĩ kumbũkĩte mĩkora ĩrĩa ĩrahũthĩka gĩciaca rĩu nĩ yambĩrĩirie gũkorwo na tear gas. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha tondũ tear gas ti kĩndũ kĩeragio thĩinĩ wa supermarket. Aya nĩ andũ kĩũmbe, nĩ andũ makoretwo makĩhũthĩrwo kũhurunja mĩcemanio ya gĩciaca, marakorwo mena matharaita, rĩu marakorwo nginya mena tear gas. Arĩa tu mabatiĩ gũkorwo mena tear gas nĩ borithi peke yao. No rĩu tear gas nĩ ĩrakorwo na mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũruta ngũĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ya gĩciaca, mĩcemanio ĩrĩa ĩtarendwo. Ũkaigua atĩ mũkora mũndũ oro ũguo nena mũkebe wa tear gas na nĩ athi arathũkia mũkebe ta ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũcemanio. Mĩkora ĩno hamwe na tear gas kũratuĩka nĩ ĩrakorwo na matharaita mangĩ amwe na no korwo mena matharaita mangĩ ũgwati. No aingĩ marakorwo mena ndoto no magakorwo na tũhiũ magakorwo na mabanga. Na kĩeha nĩ atĩ amwe matirĩ maroerwo makinya ona kũmbũkĩte atĩ makoretwo magĩka maũndũ maya. Tear gas gũkorwo na mĩkora gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩo kĩenyewe kĩronania atĩ borithi me maũndũ-inĩ maya mothe. Andũ amwe me thĩinĩ mũno rũhonge-inĩ rwa borithi nĩ maraiga tear gas ici iraneanwo kũrĩ mĩkora kũhĩtũkĩra ateti amwe. Ateti amwe nĩo maratigĩrĩra atĩ mĩkora ĩno nĩ yegwatĩra mĩkebe ya tear gas. No kũratuĩka ona borithi amwe hĩndĩ ĩrĩa mamenya atĩ ateti nĩ maigĩrĩra maũndũ maya, borithi amwe nĩ maroya kanya gaka magakĩenderia mĩkora tear gas. Maũndũ ma kĩeha maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo. Na ngũkinyia hau no ririkane ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa bengi ya KCB nĩ rakũhe kanya ga kũhingũra gold savings account. Gold savings account nĩ account ya gũgũteithĩrĩria we kũhingia matanya maku ma gĩbiacara. Ũngĩingĩra rũhonge-inĩ rũrĩa rũhakuhĩ na rwa bengi ĩno ya KCB nĩ gũtarĩrio ũrĩa ũngĩhingũra gold savings account. Tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe na ndagĩka 4.